Njatũkano ya gĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, rĩu atongoria na aikari amwe a gĩtarũ gĩkĩ nĩ mathiĩte o na mbere na kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti, na kũrĩa amwe ao maroneka gũthiĩ o na mbere na kũnyita mbaru mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, na amwe makehotora kũrũgama na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Tũrerio nĩ kĩrĩma nĩ kĩrabutirio, no nguga no kanyeki maratematemire bare mbere, njeci ĩro kĩthaka na rangi maro kĩthaka, no meciria nĩ tũkũriganĩrwo no tũtikũriganĩrwo tondũ ona marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ tũrĩ twariganĩrwo mararĩ nĩ ibinda rĩao, nĩ ibinda ritũ nĩ rĩgũ kana toguo. Koguo andũ a Kĩrĩma kĩrĩa ndĩ request reka twĩkare thirikari-inĩ tondũ demand kĩrĩa twerirwo nĩ ndũ nĩ thirikari na tũtena guoya. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ndereti ĩno yarambĩkĩtwo thutha wa icera rĩa Gachagua, atongoria amwe maugĩte atĩ he bata mũnene wa gĩtarũ gĩkĩ kĩũmbe kĩama kĩao kumana na ũrĩa mathomete ihinda-inĩ hetũku. Sijui kama ni kufungwa macho, mlifungwa macho, tulifungwa macho na hao wako Nairobi, wakaenda katika doa ambayo haina barua, maandishi hakuna. Na sasa ndio tunasema tumeguzwa. Hizo terobegire. Mutaingia tena bila barua. Tukue na marafiki. Manake hata sisi lazima tujipange. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? No anga tũgwetera kũbango rĩngĩ. No mwaho ũngĩ makĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu rauga atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwe rũciũ rwa Kĩrĩma, na mũndũ wothe wa Kĩrĩma nĩ abatiĩ kũmũnyita mbaru. Mwaho ũyũ ũkiuga atĩ nĩ gĩconoko kuona atĩ Mount Kenya irathĩro ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru mũndũ wothe ũrarirũkia bendera kuma Mount Kenya ithũĩro, na gĩtarũ kĩa ithũĩro gĩtirenda kũnyita mbaru Kindiki. Rekei twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra Deputy President witũ mwerũ, tondũ tutirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka o tiga gwĩtĩkĩra kwa our former deputy president na kuomba na kusi ukubali matokeo yaliyotendeka. No mĩaho ĩno yothe ĩkĩgucanĩria Kindiki na Gachagua aikari amwe arĩa Laikipia makĩria onjoria kuma thoko-inĩ ya Nanyuki marenda ũteti wa mĩaho wambe wĩkĩrwo gaturumo na bũrũri wothe wĩkĩrĩre tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere makiuga atĩ ti kwega kĩmĩhuko. Korwo metĩkĩra no matige kũiga mbeca mwena wa nakũu nja, maige mbeca Kenya nĩgetha Kenya ĩkorwo na flow ya mbeca, tondũ kwaria ma nĩ twahinyĩrĩrĩkĩire ona amwe aitũ nĩ twahingire ibanda. Tũgĩthura nginya kuma rais nginya mũmbunge, na atĩ ũndũ ũrĩa mũnene angĩgwĩkĩra nĩ akũhe mũtu na mũcere na mboco itahĩaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mekaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.